Mundu mwatungana nake ni mwendana. Tita kwendana. By the way ni ndio kwendana ni kuga ati. Seriously speaking. Ndio kwendana ni kuga ati. Tono igo tacamenya na mundu na njira arutaga wira riri. Oyuko ugithio uma thika ri utanakinya witeithie ri indo mandarugo he handu hakoga center tha icio na nduthi cirugamaga twacukaga twathina ku arutaga wira famu ya maho hetagwo bafu mahinde ndira ciria igitagwo akijane kunyonera wira bene supervisor he uthi kuona wira ri mwana wene kumbe niwe wathi kuonerwo wira the same day ugithie ugikoma gwake ngihuria my first born twatigona mwanake na susu ndacetaga ina ari mukuru biu ndu acetaga ndacetaga na mwanake na susu ona ici ni njukina bica yake tondu gimuno nae no one ngona bica susu nyumba mwanake ri riu ni twarikia twaruga ngithambia indo no ni kuona no ngiotige nyumba njega riu ndarikagia ngakua sturu na radio na tawa ngioya sturu na radio na tawa ngithii nguthi kuingia nyumba ura mundu ndugaruka nigetha hinge murango mwanake thiini wa nyumba ndio ndakwa ni ndio kwendu ni kuga atia fatha uria ni okaga nyumba. Can you imagine ngihuria mwana wake ndakugeithia murori wakwa coke kunyita ogani thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tina mbako kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagirira ni Jitogo wa Karanja MC Mubui wa Mbari ya Marigo uranyamukire mweko kumagia muka wa Golden Palm mwena wake no gwira muka wa Golden Palm ni kundu kwega muno yuko huruke na family yaku na arata aku no ukego kwina nyumba cia gukoma kwina irio cia kiriu no rehe magogona maku mothe wacira muka-ini wa Golden Palm gwiraga maundu maku mothe ni matwikite settled na ni wega kama hura thimu icio tukuheaga hau nigetha uricera wone maundu maria tukuheaga megie Golden Palm tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu ndu makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka guku kwiturura kwina andu angi moka guku gukena tuthikagiria andu othe na kihoto nikio twitagwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Akonyita ogani thiini wa tabarita ya muthenya umuthi no tugithi na mbere ngurikanaga ni ati Promito Limited mario kuma nakwa ni hinda riaku ria kwigira na mucii. Can you imagine aikoita riaku ni gwaka muthenya umwe urabatara guthi gwa Promito umonie kia giaku nikio giki wamone kia giaku nikio giki umenye ndagwaka nyumba ya bedroom gika na bedroom ithatu kindu kiria itari no mbeca mugatana nao kindu gitagwo BQ bill of quantities ni mbeca iria ungihuthira gwaka nyumba iyo magagwitia 30% na magagufadi 70%. Ici 70% uririhaga oro kahora uguo ni kuoni atiriri aikone ugurite kia muthenya umwe na gukombora rakombora ru ndirabatara guthi na mbere na gukombora hindi ingi aikone ugurite kia wathi gwa Promito megugwakira mbeca icio urarihaga landlord ukariha Promito oro kahora thutha wa moko mokana miaka iriri nyumba igakorwo yaku wi hau no ambiririe moko no kiremo ni kurikiriria thii gwa Promito makurikirie wi hau ni ukwenda kwiriga kia giaku thii gwa Promito makwirigire macio mothe ndirakuhe aikone guteng'ena ihenya kuhetukira 0729506506 moria ciuria makwirigire na magwikire maundu maria mangi mothe ona wegire mucii Promito ni mehandi ukunengera kiroto giaku gikigima na ngurikiririe na gukutigana terrain. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora taũni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa mana nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tungirindite ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hare tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens
tutinagĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tugakwenderia 400 nĩ tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagũra buroti nya kashi tugakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ nĩ tũmahete kĩwanja kĩu tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ofa ĩno ya 350,000 ndĩ last follower koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra andũ mweri ũyũ wa June twakinyia July rĩ tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini secondary nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy ĩyo nĩ day and boarding wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie mũgũnda nĩ title ndũkanerwo ũhoro wa certificate ndũkerwo ũhoro wanga wa agreement mũgũnda nĩ title mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru town Star House nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star kũu nĩkuo tũkoragwo third floor room 304 hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21 no maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21 Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Thank you so much kwa gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitana hamwe na ithuĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndacererwo kĩroko haha ũguo Golden Palm mwega. Nĩ mwega mũno. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu rĩ nĩ ũrĩ watwĩrorera TV-inĩ ĩno itũ. Mũno. Wendete tabarĩra ta irĩkũ? Cia andũ arĩa moka rĩngĩ mũndũ agereire maũndũ agoka kwĩitũrũra kũrĩ inyuĩ. I've been following you for long. Rĩu nginya ngĩũka to an extent ya gũkũingĩra ngwarĩrie ngũrio ũrĩa tũngĩonana. Ũngĩona ũguo nawe nĩ ũgereire? Nĩngereire tu wega biũ. Tondũ mũndũ agucagĩrĩrio no maũndũ marĩa mamũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Kwĩna andũ angĩ makenagio nĩ cia mũrĩo, kwĩna andũ angĩ makenagio nĩ ingĩ ngũrani, but icio ciothe no tũrutaga wĩra ũcio wĩ wothe. Ndũgĩtũgeithie tũrĩa marĩtwa maku nĩgetha mũndũ atũngana nawe amenye wĩtagwo atĩa? Mũrega eroreri kwa marĩtwa njĩtagwo Mĩro wa Mbui wa Karanja na gwitũ nĩ Naikuru. Though ndaciarirwo Kĩricũ, ngĩrerwo Naikuru, thaa ici njikaraga Kabati. But my family ĩgirigiri gũkũ nĩ wĩra ndĩrokĩte after gũkorwo ndĩna stress. Nĩnjũĩ nĩ gũtũtarĩria hau ũguo. Mami witũ etagwo Mary wa Mbui wa Karanja. Marĩtwa mothe exactly Mary wa Mbui wa Karanja. Nĩ mwahanania marĩtwa ka wĩ witũ? Tokorwo. Rĩu ngũrie rĩ atũiga mwaciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Kĩricũ. In a family of 10. I'm the seventh born. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya ciana andũ marĩ na hinya wa kũgĩa ciana. Ũyũ wa born twarĩire Venue Mwagĩkũ ena 1 year. No ithuĩ othe 10 twĩho. Rĩu njũrie hĩndĩ ĩyo mũrarerwo mũrĩ aingĩ rĩ, how was the family gũkorwo mũrĩ andũ aingĩ? Ilikuwanga tough. But my parents, especially my mom, twarerirwo kĩjeshi. Maisha marĩa twarerirwo. Unathiĩ gĩkira ndaririkana ngauga nĩ ma. No, I'm proud of my mother tondũ ko ndiarerirwo ũguo ngĩonaga those hardships rĩ ngĩkinyĩte haha nginya gĩte. Tondũ nĩ maũndũ marĩkũ mwageragĩra, you know, narrate to this. Twĩna time ya gũtũtarĩria mau mothe. Gwitũ mũciĩ nĩ twaciarĩtwo twĩ ciana 10. Gwitũ mũgũnda witũ ũrĩa gwitũ nĩ ĩka 5. My mama coka agakombora mũgũnda ĩka 10. Ciothe nĩ tũkarĩma ti andũ a wĩra. Agacoka akoya mĩgũnda yene tũkarĩmie. No tũtiamenya ngĩata thũkũma mbeca cigana. Na ndũngĩũria. Nĩ mũthi mũrĩme mũinũke na mũkũinũka. Ithuĩ tũtioe atĩ kũrĩa thaa 3. Twarĩa thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tondũ nĩ ndarĩ toro mũno my mom. Ndari agokera rucinĩ ngorera mũrarugĩrĩra na mũtina hengerwo Ambũi-inĩ ũrarĩrĩ ngamera niĩ ndinarĩ rĩu ngĩma kĩmenya ũyũ tũtirĩ mũhea maĩ ma moko nĩgetha ũkĩra kwenda makima ngauga bado nĩ mũrahakĩ ngĩma niĩ ndina makimenya we warĩa ndũrĩthambaga moko na bado ndamera nĩ marahakire ngima rĩu nĩ twarutaga wĩra piũ gwitũ nĩ twathiaga kuna ngũ forest twĩ Mau forest twathiaga kuna ngũ
tugakinya handu hari rũĩ rwetagwo Camau tutige ngo hau tucokere ingi ũguo in short ũrĩgira nyũmba thinacara kana thaa imwe cio tu na ndete wĩra nĩ wathira nĩ mũrĩthi gũtuĩra na ng'ombe itu ndiakamagwo tene ndiwe gũkamota nĩ gũkamwo kuma thaa 3 cia ũtukũ katendagia iria karĩa rĩo rĩa nyu nĩ rĩendagio no mũcirĩ rĩendagio rĩa kĩro ona andũ arĩa magĩra nĩ mamenyete kĩu nĩkĩo githa tondũ rĩu 1994 nĩ ndirikana twathiaga kũrĩmia kũndũ twakinya muciĩ thaa 3 cia ũtukũ nĩ kũndũ tũtire nĩ wĩigua kũndũ gwĩtagwo Rikia na kũu nĩkuo twathiaga umeri mũhamũigwo handũ atheci hetagwo Mauchi no hĩndĩ hetagwo kĩhingo gĩa Tereti mũigwo hau mũtembe nginya kũndũ kwa njogu na ici gwitũ nĩ bagaria twambatio kuire maithe twĩ gwitũ twĩroragia tukona element italic na kuru tuciona twĩ handũ haitu hena view njega gwitũ muciĩ in short twarerirwo na maũndũ maritũ na ngicoka nani life yakwa ngikona maũndũ maritũ but okay mbere ukinyite hau uguo ri riu ciana ici 10 mukireretwo wega ni muguthoma amwe nĩ mathomire no amwe tutiathomire but I'm proud of myself tondu ndarĩ sharp tondu ni ndendete teaching pure with a passion tondu na ndanjirie guthomithia natharĩ ndĩ UT ngicoka ngĩthiĩ train before ukinyite hau uguo ni wathire primary nĩ ndathomire nginya class 8 utie mũndũ takinyire class 8 in fact out of 10 tutathie secondary ni andu eri no my sister mo atire form 2 no atiga tondu mbere yake yari my anwe third born first born ituri ni athie kiria college athomea kijo teachers college second born itu na ke cukuru fourth born ngira form 1 na pasha mix ni ciana inya cirabatara guthomithio ni baba na ile turetwo na gucina makara niyo ndaciarirwo mutito riu nuona maũritũ macio my dad akira ambe step agi mathetũ uyu mwareka form 4 ndekiaga gũthwĩka form 4 ũngĩingira form 1 ndega kũingĩra ũrĩ nake college ndega gũthi no we form 2 no a step are mariki acoke ndacokire gucoka no nĩ acokire agika teaching ya ECD data rĩu njũrie rĩu we nĩ ũgũthi secondary aca ndiathire no itũmi cia kwaga mbeca no kwaga mbeca warĩkia class 8 ũgũthiĩ nako ndambiri kugura mbembe we class 8 ndeka class 8 ndathiaga ngagura mbembe na tucuku ngacoka ngacikua ngastora Fagaria center ndakwira ku center ya gwitũ ngende hindo ni kwari board ngenderia board afterwards ndacokire ngithi ngithoma gutuma ngunoti kwenda gwakwa my dad ni wa institute gwitũ kwa ina machine uti mundu erutite gutuma kiugo githio gukimukenie ni tondu ndire kwenda utinda tukirwana na haro na baba ari mwakio nake we ari no nonsense ndathoma ri ndathie Elbagon ngika wira nie ni thuire yani manegene macio ni thuire handu ndira interact na atumia muno tondu atumia no makuguruki ngitiga wira ucio ningi tukianjia guthondeka maguta ma ici stogi ucio nego tukire mu macani kiki ngiuma hindo ndirandoka na ikundoka Kiambu ndema Kiambu ndoka hawiteithie ndawe nige ndauma weteithie ndacoka Kiambu ri nigo ngigia my first born okay ni uratutengeria tutware kahora riu ri wonire mundu wa gukwenda ina mwendana utakiri uratuherwo kado riu riu mukwenanira nake ku ndauma na ikuru ri tuokire Kiambu ndio rukinenehire I was 19 by then 19 years wandi wete gifande ndi Kiambu ngiambi kwendia nyeni thoko ya Kiambu ndagira nyeni githunguri thakira ndakondi bara ngithie thunguri dinasara nĩ njokete na we muiretu hindi muiretu njuke ndicio hindi cithambiri cikire ikonia-inĩ ngome njukire thaa thitathie Gikomba ndathire ngigura matirio cigana matirio cietagwo heavy georgette nĩ ngĩetagwo chiffon ciake njuke nyendie okay rĩu gũkangwĩra atĩrĩrĩ ngũgĩ hena matirio ĩ haha na nĩ aciringi 700 no ngenegera deposit ya 350 na gutigire icio ngi ngagira no ima 350 ucio ni ngagire ngeto 350 ni wanengera jeterewe yaku iyo 350 yaku iti faida ndio hau ri ni udacemanie na mundu ndikumwita ki mundu tondu ni mundu aya nigo ndagire my first born no tukimugimo tiura ni urenda mugati ni ndugutwagire ndenda handu ingiruta wira tondu ni ndanoga muno wira ucio nigo thakenda wi barabara atiriri mundu mwatungana nake ni mwendana tita kwendana ni by the way ni ndio kwendana ni kuga ati seriously speaking ndio kwendana ni kuga ati tondu nigo tacamenya na mundu na njira arutaga wira riri oyuko ugithio wauma Thika ri utanakinya witeithie ri
indo mandarugo he handu hakoga center thaa ici nyona nduthi cirugamaga twacukagia twathina ku aruta wira famu ya maho hetagwo babu mahinde ndira ciria igitagwo akija ne kunyonera wira bene supervisor uthi kuona wira ri mwana wene kumbe niwe wathi kuonerwo wira the same day ugithie ugikoma gwake ngihuria my first born gwitũ ithu tũtigĩte aciarĩte ũũ atĩ ona ndũngĩathire hau ona hĩtie ũgeithie nĩ mũndũ ona wakinya riko ta mami arakuna kinya kũrĩa gũthiĩte to mami tu akũrwa wakwĩra atĩrĩrĩ Wambũi uma kũ Wambũi mami uma kũ kũrĩ arũme mami ndiuma kũrĩ arũme rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩire ihu rĩ ndiamenyire hĩndĩ ĩyo after 2 months nĩ kaĩ ndĩraigua atĩ ndeirie mũtumia my brother tondũ twarĩ so close ti mũndũ ũngĩahotire kwĩra onau mundu uri ari mwarikanie ndugucoka ndacokire ngicoka riu mami ndagia na fieto ndari uri gwika ate ndiginuka na ihu gwitu muci ndigikara ko ni muraria nake mundu uyu ndio meri-ini no iri nake twaragia na thimu ya landline twaikara ndari mugikuyu ari mugithi ndathie ndikari ndari twari ona mukari untwari cross githigi muoya karugano akenjuria Wambũi mundu ucio ni mundu ni mwamuhiriga uriku kimwe babati wa muhiriga ni mururire kijira riu ugwika ate ngimwira baba ndigenda kuria mwana ndika akinjuria ndigenda ni ngwenda tana ndigenda uhikio ni ndurire no korwo ku ngoro yaku igukenera ri ni sawa ngikara mundu ni muraria ni mukuhikania ni turaria no ni gucoka afuto wira na ume guku na thi kwao ni na ngie mwana na nyume ukuthie nginya Githii kumwetha ni ndetigite muno kurira mwana ndika ndetigite muno machama single mother ndathiire aciari ao akena maugire no ngia mwana wa behike mukabira cokia hiki ngikia moko ngicoka gwitu riu we niendaga gukuhikia ni endaga kuhikia ni endaga fiu kuhikia riu afterwards ngicoka riu hindi muturi wakwa ugituika so miserable wathie ku kwao ri gwathire atia we ni waiguire akirwo ugu ati no nginya behike mukabira ona tie ndia mukorire ari we ndathi kwa mucingi kwa ndari ku ekundu wira manjindire life ti ati ni kwirwo weriru nio kunjira life na majira wa Kikuyu tunaogopa sana Juniwezi na kitu wanaibamba mpaka watoto niwe kafire musema matiriana ciana riyo ikwetu we utaugirwo ta na mwana wera mamua ciana batigira u na ciana thitu ni cia mutumia riu withie uguo ngiikara my sister ra mukururi ni mwalimu no arakiritaire ari so strict tumutite nginya kira mamito na baba my sister sho anumire irumi tahana irumi anyarikire maro full scap 14 full scap 14 cia kunuma ni kugia mwana riu nona gituika riu nafu hindi arakwira ate ni watuconora ni weka uru andu nanogire Jesu ri utari wahira mundu ihu mundu maigi kedi ngagikera tondu tendo arogia ri Jesu ri utahiraga mundu ihu my mom ri ndari undu aragia no my dad ni anjiraga ati akwandike marwo nae mwandike ngimwira baba ona uko ndi mwana muno kira njeri witu ri ni ndingikora mundu agithugumira nyota tuthugumire nake riu reke ario ni make ndarako niki akuragia to ndagia ihu karire yake muci na ni by the way no ni ciana ciakwa ni ndina ciana icio na ni ndurite njurite na ciana ciakwa thaici ndina mwana munto da muni yarakinya 15 years no ndurite ni onagia mami itu ni oi ajira au anyina cikundu muhererie muti kindu kimwe ndari atiga ciana ciake na thutha ndatura ciana ciake citheka tutuka kwa my brother Kiambu to ndina mbeca kumarihira ngai ngukira thutha wa ndereba maikare haha inji makahia riu ri ni gucoka ugie riu sister yaku ni mugucoka riu nginya ukithoma marwa warikia guthoma irumi ciothe ni wathomire na ngimaiga ndamaigire 7 years make na mutumia my brother waje macini nigetha heal ndamathomaga muthenya ngarira tondakire guceni ni wathomire irumi icio ciothe full scap 14 ndathoma ngacoke no riu ndaikarire ngianjia ku heal riu ni ndathoma ngambi gutheka nguri njeri twagikandika marwa ma mothe ni ndio ni muraria nake kuma 1997 twanire nake 2006 na ni mwitu ucio ndaciarie ni watumire twaraniri haya ni tuthini tuguthiruka ndo riu uguo riu ri ni wagia kana gaku ka mbere ndagia kana gakwa ka mbere ni ndathi gwitu muci muturire ni wandituhira muno itondu nona my sister ari hakui na gwitu uguo ni okaga muci uriku ucio wanumaga first born itu athomithie cukuru itagwo Mbageni primary
no no kadiri comfortable at last ngiuma ngioka kwa my brother Kiambu ngiremo ni guikara ngithi kwa my brother ngiremo ni guikara ngithi kwa my sister wigirigiri ngikara kuu riu kuni kurima na hindi to ndirari mo kurima gona mai kuu ndire nginya iratu no na heho yothe mai thini na ngai ni muga to ndiaro no ndacoka ngirwara rita ndiko ure my sister ri hagiuka andu mokire kugura nyanya kigo makiuga mundu maramenya my sister amenya kimoria muga mirika nyori athire kwa hiya korwo karungai na igire cukuru akimandikira kanuti mamutwari ajethere wira to ndio ni nyendete teaching to hindo ndambite guthomithia gicoka ngitiga mutumia ucio nacokia kendika kanuti kangithie na ngithie kirathi githomithia kira ndathomithia jani ndiri na wira no he mwanake wina haha handu hetagwo Rurio Ndui nena nathari na Rurio kuwa andu mathia ku tiga ya Tanzania ni kuri Rurio Ndui na urorete Olkarau okay akijira ria ngithie ngikwa mundu ucio ndari kugirirwo ko ngithie ngimukora nginya kwao indo rigiria ndena mwana wakwa hindi yothe ndathi ku guothe ndathie ri akija ni gwagiuka mande ninginuka ngirigire mamirike nyabto ndi kwenda thithi kundu njuke nyambe ndige mwana wa muci guku nyambe thigathomithie ndona handu ha gwikara ngire mwana wakwa ngitira mami witu na mamu wanyu agitikira mami witu ni endete mwana ucio muno to niwe ndatuite muno to nginya mwana wakwa mami witu pasire 209 na mwana ucio ndamuritete mami witu cucu amwitaga Wamburu baba wa mami witu etagwo Mburu riu ri ndathie uko ndathie ni kundu gicagi-ini ugo ingiko ni gwenda nyumba ya ukomba no thire handu hetagwo Kabuteni ungimwira njethera nyumba handu ingikara nigetha ndarikia gutwa cukuru ya hingo thie njuke na mwana wakwa kija hindi gugwethera nyumba ngukwe nyumba yako kwa muci wari we na mamu wao na cucu wao na mwana kiucio ari mufia agitiga ufia niri ngithie tuikara Monday Tuesday Wednesday Thursday kuri tukuma mu akijira rucio nega mwalimu rucio negathie kuona mwitu wako wena gukaria wona woka ica fijika hacia nyumba ugatua nyeni hana uruge mucena na waru ningithie twatigwo na mwanake na cucu uranda setaga ina ari mukuru ndio acetaga na mwanake na cucu ona ifi ni jukina bica yake tondu gimuno na no one ngona bica cucu cio nyumba mwanake ri riu ni twarikia twaruga ngithambia indo no ni kwena no ngiotige nyumba njega riu ndarikagia ngakua sturu na radio na tawa ngioya sturu na radio na tawa ngithie nguthi kuingia nyumba ura mundu ndugaruka nigetha hinge murango mwanake thiini wa nyumba nikio ndakwa ni ndio kwendu ni kuga atia fatha uria ni ukaga nyumba can you imagine ngihuria mwana wake niguinuka gwitu riu ucio riu ndakere ona undu nenda mutinendana ndakwa ni ndio kwenda ni kuga ati ni na njuri andu makiwa kwenda ni what's that ni ndio ni kuga ati to nona wa mbere nona wa keri riu ri ukige utukoro ucio nawe ngai agakorwo kwa ngiore ngai ori ndako haya nona kwari mweri-ini wa mugo no kunyitire kia hinya no kati kunyita ri tathe ona gukiuga bado na ni wakuona kuume kuri uri Ayubu ndu no niwe mukurehi ko nyina ari kuo ri ona ko ndaira era nyira undu ri ai ni atutigithie uthi mundu ngiguteithia na ni kundu wi mugeni ndu mundu kai no agia kangi kara 2 weeks kure kihingo ngiinuka muci ni ndiamenyire ndi muritu riu after 2 weeks ngiinuka muci kwari mweri wena ni mboco turamu riu ndathia mabebe-ini ngakoma kama indo taka second last akajuria waburi kira kama oguo ndaigua wega ni ndamenyire ndi muritu ni guku ndiro ikara gicoka oku ndia ndamwire ndi muritu agikena ngiwa riu nigukena arakena ni guthukire athukirie maica riu no ndahika undu itabangite ni gukuhikia no ekuhikia that is back in year 2000 2001 ri ngigia my second born hindi yo ri we arathomithia cukuru yetagwo Girigiri High by then ni rathi Girigiri no GTI cukuru ya opposite GTI okay kuni kwa ndaikara teachers quarter no ni ndathomithia ngiundo magakunga thiko gicagi gite guthomithia na thaiga ngainuka turio hindi yo ri ngingira group ya arimu ase no ru no wahika ndahika na ndagia mwana ndagira group ri twaruta ciringi 1000 mweri ya ndariire kijana macaro ni urarire ciringi 7,000 tukete nacio ndamwethio ngurire kamori aire ndakigwa kamori na kamori tonire
Kamori wenda kurithia ng'ombe? Niĩ nĩ nyendete kũrithia naturally. Kagũrũ gatĩinũkirio kwao gatũrũga sister yake ũrĩa ũkuga kwĩna kwao. Rĩu 2002 rĩ nĩguo ndamwĩrire kaĩ ng'ombe no akĩngũrĩire na ndũkĩrĩ ndakĩmĩona ndũgĩthiĩ ũkĩrehe rĩu nĩ ndainũka gĩcagi. Mwana nĩ anjia kũrwaraga ndaremwo nĩ wĩra tondũ o wiki nĩ twarĩ mwana athiĩ kĩo nĩ kĩkĩ ũrathiĩ gĩthũkũma. Wamũtigĩra mũndũ wamũtwara ndĩkia ũkiuga mwana nĩ ahinya hwainĩ ũgĩũka. Ningĩ mwana ndingĩteca mwana wakwa nĩgetha ndute wega baba nĩme gĩthiĩ gĩcagi ngĩreherwo ng'ombe ĩrĩa ndagũrĩte. Ng'ombe yoka ĩgĩciara tũikaikara rĩ agĩthiĩ agĩũka ningĩ na ng'ombe ingĩ. Ng'ombe ingĩ? Ng'ombe cigana ng'ombe ingĩ. Mwarimũ kimuria ng'ombe ici urutire ku anga ndĩrĩ anga kĩkĩ nĩra ndĩtindanĩrĩre. Rĩu nĩ wagĩa ng'ombe ithatũ? Nagĩa ng'ombe ithatũ ciothe ndĩrakama. Tũgĩikara hĩndĩ ndakwĩra twakinya 2003 hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ mũritũ rĩngĩ. Wa gatatũ ndamũgĩire mweri wa mũgwanja tarĩki 9. Na maratigana na mĩeri igana? Acio matiganĩte na mĩaka ĩrĩ na mĩeri no acio angĩ matiganĩte wega. Hĩndĩ ku mweri wa ĩtano mũthuri wa my sister ndarĩ gwake ngĩhika rĩ akĩũragwo nĩ mĩkora. Akĩũragĩrwo na Mombasa agĩthiĩte kũgũra ngari. Oi pole. My sister akĩingĩra ngĩmwĩra tondũ nĩ wega kũhe mũndũ gĩtĩo ithe wa ciana ndarĩ kũreke tũmweterere oke ũhoe. Arakũgĩra kũ? Angĩra akwa gwakwa angĩra ndĩmũikare tondũ nĩ araigua ihoru gwake. Ngĩthiĩ rĩu nĩ after mathiko ndathi no menya ũrĩa ndekire acokire akĩrehe ng'ombe ĩyo kũ ng'ombe ĩyo ĩmwe akĩrehe gũtĩ ciana citigateceke nĩ iria. O ũyũ mũthuri? Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũtũ ndĩ hakuhĩ kũheo mwana. Tũrĩ hau rĩ baba witũ agĩtwĩta mũciĩ akĩmwĩra gũkũ gwitũ rĩ akorwo wĩ mũgũrani rĩ nĩ atũmenya ndũrĩ kĩũmbani rĩ he mbũri inya ũrutaga cigathĩnjwo ikarĩo na ti handũ citaragĩra. Mũthuri rĩ agĩthiĩ ndirikana wega mũno it was on a Sunday. Nĩ ndarĩkire mũno ya kumagĩra my sister agathii kanitha nĩ ndiathiaga kanitha ngamwĩra agathii kanitha ngacoka ngatarĩra gĩthakĩre kumĩra kanitha ngathii ngamũgĩra nĩ mũkũrũ kũngĩra nĩwe ũnderete. No ti wa kũrumaga? Aca ũcio twĩ ndũgũ mũno nginya ũmũthĩ Faith itũ twĩ ndũgũ mũno. Twathiĩ rĩ ndakinya kanitha ngira my sister atĩrĩrĩ ai Faith nĩ tũinũke ndĩigua ta gũkũ gũkũrwo akĩnjĩra kaĩ ũrwaraga ũrarwo nĩkĩ atĩ kanitha nĩ gũkũrwo akĩnjĩra ngĩmwĩra aca nĩ tũinũke kararire tũkĩinũka believe you me nĩ kwarũirwo na andũ makĩnyitwo. Kanitha ĩyo arĩ wa kanitha wa Buru. Gaburu? Twainũka rĩ. Na Buru nĩ kũrwagwo? Ĩni. No idi. Kora kũu no kũrwagwo? Idi nĩ kũrĩ ndarereirwo. Twainũka rĩ. Ngĩthiĩ ngĩkomagira my sister nĩ ndiraigua wega. Anda kũrĩa ithe wa Sharon yarĩ hena ũndũ ũtarĩ mwega areka. Akĩnjĩra kiumĩra maũndũ maingĩ ũguo mũthĩ ngĩmwĩra nĩguo. Tũgĩikara gũkinya mathaa-inĩ ma thaa 9 rĩ ngĩgũka maitho takauga ngai mamu dadi na mbũri nyingĩ. Ngai. Ndiahotire gũkĩra harĩa ndarĩ. No ndacokire ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩrora mbũri ngĩkora mbũri ng'ima ĩmwe 17 na tũri tũtano. Ngĩmũria mbũri ici rĩ ũrutire kũ? Wa mbere ambire kũrehera ng'ombe igĩrĩ. Na mũndũ ũyũ arĩ batha tũtigate hau ũguo. Arĩ batha. Yarũmagĩra rũngai. Na rĩu rĩ na ningĩ rĩu ng'ombe ithatũ ciĩ mũciĩ na nĩ acokire akĩrehe ĩmwe ĩgũkua my sister. Rĩu ningĩ nĩ etio mbũri inya nĩ baba wanyu. Arehe 17. Niĩ rĩ ngĩikara thĩ hau akĩngũra kĩnyana. Arehe kũu na ti kuo kwanyu? No marĩ kuo ndĩ niĩ cigũkĩrĩithio no. Arehe ciake? Tondũ atĩ rĩu kũ family yake ĩrĩ onake oke kuo. Niĩ rĩ ngĩikara thĩ akĩngũra kĩnyana macana handũ oke ũnjĩre kana ndĩragĩthire wega nĩ gũka ngĩmwĩra nĩ kũmakana makambũri ci waruta kwa kĩnjĩra ũrĩa gũkũra nĩ ũkũraka ngĩmwĩra ngũra kaĩrĩ kĩtajani kĩũrekire akĩnjĩra ndĩrendire ng'ombe yaku mũrĩa ũrakĩendie nĩ kĩra ndũnjĩre nĩ thakĩra bata na mbũri baba itũ agũtire mbũri inya na ndana tũngĩongerera icio theri ici rita rĩmwe ona ĩmwe nĩ enough. Rĩu nĩ Sunday 17 nĩ nyingĩ we. Monday rĩ ng'ombe ĩmwe nĩ wendia gũra 17 tũgĩthiĩ na mbere. Anjĩrire atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno mendie ngiri 17 ũguo mbũri enderio ngiri ĩmwe tũrire kuongereirwo. No ngĩrigwo atĩ ũngĩongererwo mbũri atĩ mbũri nĩ matharu. Monday ngĩroka ngĩthiĩ kũrĩithia hau. Ndĩ mũritũ ndigĩtie thikũ nini kũheo mwana.
haya maisita kiona ndirateseka agetha mundu aciro arithanagie na ingi Tuesday bado no damu iro mari ndambuka ndiye hota guthimwo ndiatire ku niguo ni weheirwo ng'ombe imwe ya iria na mburi 17 na turi tigara turi tutano Tuesday Wednesday kwi Wednesday ri ngiriithia hau barabara ri riwe ndathomithia kwa gicagi hayuka muciari athomithia mwana wa kigicagi akija mwarimu mwandiko wega guko niko mwathamigie mahita guthiga guthamithia guku wi ni maicita ndokire guikaria akwirwo ni muthuri akijira nguragia atiriri kanu kwa mundu witagwo Mwangi wa Kiambati ili gutotire kio ya kwaria Gikuyu ngita my sister ngimuria fei hata kuna msee anauliza hata kama anajua kwa mtu anaitwa Mwangi wa Kiambati sijaisikia kama jina kama hiyo agithie no ni ajuria atiriri muthuri ngimwehi athire tauni ni eguka githaa kiki na agithie kumbe hindu ajari eta haha na kindu ta kindu 500 meters ri kana less than that ri hena thigari ena okire na thigari ciana ni riwe guka confirm bullition icio ici no ni dioi na agithie kwa maisa kwa ri ngui njuru kundu ngeingirire koma mutwika he mwanake wa sister ya muthuri wake aikaraga ku na ni athiete kwa Banita riu ri utuko tukigwa nguci ni ikugire muno cirateng'era kumbe ni thigari ciage kugia ciringira tondu wa ngui haya kumbe ri ajukire ndamwira mundu cio ni egukite okirio tuko mburi ndacingagira nyumba na hingurira mburi na ciathi muthuri akiri guko kwa my sister muthuri waku ini mburi ni thire hindi yo roiga ri hindi yo roiga ni athire nyumba ari ta ni acokia giuka ari girigiri ta no kimuhe uhoro na ngimuhe atira kinjure tiri kwenda katengema ni no kunjira njurie kuria wathire na njuka uko nikuo tukire akijira sawa no maista akijira ni muko yana horo atake ngweherere umuheane horo maista agithie na igire koma no twakomaga different rooms ni ndakoma bedroom ya my sister na ciana ciako na my sister na kiakomaga room ya ageni uguo tuko mathaini ma thaa 10 niguo thige cautie kuingira nginya compound nyumba ya my sister kona murango mwe wa na mbere ule we ufisite barabara na nazo kuna mirango ingi iri ya kuma nja bado riu mokire makigutha murango uyu main my sister agitana akiuria cege ni uroka thaa ici ni tondu wa kireke nyume my sister ndathie kuhireka ati ni ukiona ni thigari ukakija wambo kwina thigari nja ngimwira ni sawa ni ndina cuguru to hakia canjiria atiriri ni era maraturi kukia muthuri wa my sister ni anditindane na ngikoma my sister nakimira murango ngi na agithi na akindigana ciana nyumba akiura athi kwina ni basi gutu kuna thigari mungigwa tukiuga muke mututhi turamenya ni kimarenda aicoka atana coka ngigwa mundu wanja atiriri akiamuga ta mukinipiga muniwe mimi sijui kumbire aiguire ni mahingura na guku ri athire kuigura murango uyu aumiore muthuri na uria mamuonire ri manda mushinga maikoku makimwirageria kura tukurathe so ndorire riu ria ndaigua hata mukinipiga muniwe mimi sijui hage kwa ni my sister rorago ngiuma na ndamana kina tawa tondu tikire toci ndama niwe ndakorire hindu ni ohene kiritwo nginya figo na ni kuhurwa arahurwo riu agwa hata mukinipiga hata muniwe mimi sijui nde manyo ni manyo nete ira makije mama wapi mbuzi gimazi kwa nyumba uthi nyumba kwa mburi utirio nemo kai no kugwa ndagoire ndamurinda wa saru ni mburi ciiko akijira ni ndiui tuli hau my sister agiuka akiona wewe ni nani unatoka wapi ameli hapa ni kwangu nilikuwa nimeenda kujisaidia haya magithi mundu toithe nake agithi mburi cigithi kurorwo ku tuko nuru kinya thaa 10 mundu ukia kurorete guki ndio hau jikaite thi hau njare uri wathie kwa maistadi te gwitana akijita kijira wa karaja gimati wa karaja ni wa Sharon niki kirathi na bege mahe ni thigari ciuma guku cikuria mburi ndirathige hau barabara-ini na gutie mburi guka kija ici haro-ini ningithihe mburi riu ni mwagi ukangimera mburi ciha na itanariganirwo hindi ongereithia ndaiguire he ongetie igoti ria kingiharukia ni okitegira kamuithi ka mountain bike miakeo ngimuria nayo mountain bike ino yumire kwi ndiatumire kuma Itare ni fata twari nake witagwo Father Maregoni ngimuria kuma Itare ngikimwa ni sawa ni ndaikie guko muhuko na ndaigua he kindu ngiruta ngikwana rithiti no yandikitwo muithiki uraguritwo Jamaa supermarket Olkarao ngimwena John rithiti yandikitwo ni Olkarao ate hinda ni meguthine ngithigura ngimwena tondu muithiki wa kirandire na Nairobi ri wathire karogu ikate wagikuru handu ati kumbe tondu ku ndoikaine yatindanirire muthuri we Nerumio
ngimuria njira ma mburi ciramite ko ati he ndende ni fatho ngi ukoragwo girigiri wetagwo githara ni ucio ngia muithikiri hinde gutiari nduthi o girigiri ta muithikiri ni wo gutwarithia cio boda ngikora mufio ucio ngimuhe karugano kenya ni ndiraigwa mundu wetagwo uguo no ria ndoi wetagwo uguo ri akoragwo kundu gwetagwo Thome uguo ucio ni ndimu ata mukimana akiwa niwe ngimo ni ndiragutiga turathi na nginya kwa stock ni we irengaria kindu nginya kwa stock ria atukoria nake ngiti tondu ohirwo o aicoka kikuithio mburio na ni barabara ni arami gwathie controlaga mburi na ni muohe no me utekire wrong magigakinya kwa stock theft ria okinya kingura ajirire mama Sharon I'm sorry CA ngimo musema CA o tiwe githara kire uria unjiraga na nginya thire na nginya ndakuya kiwa tie githara ite agithie ngitigo ngugi ni ndarumirwo ni mamu wao ngai ajira no uyu muici uyu urario nikira ni woraiyagirwo na tondiraiyagirwo mburi ici cigithi kureho ndoeteru ni 20 kwa KRF na ndakugura plot akija ndikagure ni yathi kugura mburi igite menya kana mani ciakigurite kana atwarite kumbia in short ni athire na kioho riu ni muthenya ucio ni eguthia oho ndekuhotha icio eguthia horo na kane aikarie kumia Thursday nginya Monday ahuragwo murwanyi nayo gakimura karicio gititikira ni waire utwaro igotini agitikira ni ire eto igotini kinya ndaiba kiwa ndaire aikio bad athire ona Monday kihe mwana Wednesday after 3 weeks mamitu matiamenya ati kundu muthuri ni anyitirwo na agithiro mad ngioha mwana wakwa kuma girigiri githie Lanet Rotilanet uyu farafara ya guthina ndunduri mamitu maikara tochukai handu hetagwo Danger twathirwo wini rwa maro riu ni oho hero made akiregire ku nginya ng'ombe ria wari nayo kuria ciothe ni ciagirwo kire kindu ni giakuo nginya mburi kire kindu ni giakuo ciothe ciari cia kuiywo ciothe ma ciari cia kuiywo no ugistrago umenye kana tharika uri mwana ari ha ciringi 200 tamu ujege kwa ni kuona ciringi icio nginya ndimunengere mbeca ni mbeca cigana ciragurite ndauthiana mwana ucio gikomba kugira nguo kuma gikomba ngute mwana wakwa na mbere na nguo na guko nginya nyama kima hacia ngari cia nuclear njuke girigiri nigetha nyone mbeca muthuri after 3 weeks ni ngithi gwitu muci aria mami twanyonire kuri ajurithie nina ciku gwetha ngimai gwetha mami baitu ari mu hindi ndathi ndakinya ri ni ndirata kwaria ni kurira baba kanjure wabuini ki akira mami tabohe mwana irio ngiria niguo ndamori uti ndu muiguite makiuga ngimwira mu itho aciku ni ohirwo ni athire rumande niki ngikimera karugano baba kinjure ukwendaga atia baba ngwenda undeithie na taito thie tukaige board aume baitu he nginya muthiri wa proud of my dad no ko ni akuire anjiriye Wambui bakindire aricira muthei ndungimena kuria wahikire no meno kuria omire no taito urenda ngimwira i baba akijira kikome rucio mamwanyi ni agathie thoni na guku marigo-ini uguo Sunday ni mugathie kuona muthuri waku na muthimugire taito wikiambu tukirara ngimuthe ngitinda twitinda baba itu mamitu ni athie gwe Sunday ni gutomire riu Lanet tugithi kuona muthuri wakwa Romaro tutiamunie muthuri tamunie the following day mamejo kakima hau okiambu akagire taito athi my brother makiwa tutiraneana mami akimera ithe wa mwangi agire muneane na ndiye makuita nayo na Wambui ndekure ni tondu wa taito taito kineano mamu agioka oka no meno giothi kwa Sir David ukinana taito mami to raiguire ati ithe mwagine uka atwathi gotini akue ati baba dad yakwa ari na pressure hari kazi ni my mom yari ku Naivasha rio ni mami to ni agia stress amwire mushiko witu mami to etago mushiko ni andu wao withia fenda ngie taito yako imagine na aruta mundu atoi aithe kira taito yake kwa kimishuria mwana kiakima muthuri uyu waku riu auma eriwa ni mami atiriri nitobe guthi gutwara weje ujure no yaku ucoke uri tucoke tuthiwo ni family yaku uinuke kwanyu uthiure ha agreement ya marikani na ndura mwenda ni indo icio agioka kwi agreement marikani irauma ko akire kuiya agioka riu oka no ya obviously ndigekarire girigiri tukihama mwenake ni twahama na ciana ciakwa twathie Greenstead ni miyo ya Naikuru tuikaraga hau tuikara lakini na mieri ire wathia igotini muthenya wa muico ngimwira atiriri njira tu uhoro wa ma kana waire kana tondu my brother ni ajira Wambui tu ni no ndute mbeca akorwo nurira gwikana muthuri umurere ciana cianyu uhoro uyu uthire
akijira ihindie ire ngimwira ni sawa ngimwe kwenda kuri andu atatu muhuro wari utakahenia ngai ngoma na we mwenyewe we niwe uma ya ngoro yaku na niwe uria wekire thino thina wega atutige nyumba na hinde mwana wakwa ni munine na mieri iri akija tapakira makoni tonda maigotine niguthie mucii ndimurihe waru ndimurihagira mbembe mundu raturite buoheri athi kuruta indo icio kuka yararimite ndarimite ni ndarimite ndarimire njera rumande ni acokire athiria kioho taikatia agithia kioho athi ari kwitika rita mwisho agithia kioho ohirwo ohetwo miaka 8 riu no ndie na thimu ndikumenya uria guthire no ni aheana namba ya landlord wakuria tuikara kiguro thimu agikirwo ni ndarire muno ni uria gurie ni ndetigirite muno gutuika single mother muno ndetigirite na in fact ni ndaruta wira wothe no igode na kiumbe nyumba gitagwo mundurume ndiretanio nakio ikaboro gikoro giku kiumbe kiu gikogi how to no ura ni muthuri wa so and so niki giatumite tigite gutuika single mother ni ndetigirite ndiui ni ndetigirite muno gukorwo ndige ni ndende kwa ni ndari kurutuma idari gukira my mom ni ndoi muthuri niyo ngo ya mundu na muthuri ni wa bata ni ndoi uguo na afu nona ni attachment yakwa nene yari he my dad kinya my dad yaku ni ndari na ngero tathi yakwa yathira muthuri ni ho wabui we broti na twana tunini riu taitu ni mukineo ho riu ohirwo ri taitu mayakwa kineo taitu yake hau niho ningi ngurira ningi ngai arathime muthuri ucio madana ni akuire my dad ni akui mayanko cho bado no wa ni ahuruke ohoro haya ndathia kurimia ndacimbairi makurite ngacimbairi mo ngekira makuni kumena ine na macunga ikana gakwa hau thini after 1 month ciana ciakwa cikirwara ningiagera cigukwa ciothe ithatu ni ndiathia kwa mamitu thina rudo ndaira shida tite ciringi 50 nyumba ngitienda nduge ciana ciakwa caingi ngura mandathi ngimahingira nyumba ngiuma ngithi kwa my sister harathi ucukira ngari uhe handu hana ka hoteli mundu cetagwo Kimondo akija ngai babui witu athi kungimwenda athi kwa karanja witu akijira ni athire riu ari ucungu cia kukia muthuri wake ndaikarire thi maithori magitika ndame ngia tikiti wa gucoka ndiri na ciana hingirite nyumba akijikira sign kinyu ni data kunyo ni maithori guitika ndaima ni horo haciana ciako akijua ni kikira kurithia kimwa tondi mana tikiti wa gucoka na nyuma na thina ndikisha na nyumba cingirite ciendoaru akija ciringi 50 ni gukinya kimwa no jeterire citiraine hai ngari etagwo citiraine mana kunya ndaro yari hai 50 guthikiria na ikuru akinengera kisha ngari guthi gucoka ngari ugu ngikora andu mari makijira ngai wacha no thira mamwanyi ni okire mena sister ngimwate mami witu mami tatakiwe guku kija mamwanyi me nyumba gwaku mami witu nake sister yakwa ira last bonton ndamirerete ni anyendete muno ndibo akite mucaki mwe ni mami jema gwiterete kuona wamboi witu akimwani ndikura wamboi ikaraga no agwa ni green states ndi mokire makijira ginya makenya ni ginya kuko mami tu ikora ciana nyumba cie higira afu nyumba yetu ikara ni nyumba cia ndoro cifecanite guku atakati kwina matona kwina ng'ombe guku mami tu arorago akarirai reke gore mami tu ni ara ni gore hanini tari kari ugo turakuta mami tu ara hari mami akeja ni wabuita ina skuda mami tu dajita fafitu ni wajita to mami dajita to wajita ni na skuda gutiga guku gimami ni gudi kudu drathi to ni ecie ona watu cirano ndu ni tutithire gwa cucu Murang'a waikarie na ithu ni ndikara ciana ciakwa akija tugithii ciana ici thondekwo mahona ucoke tugithii ciana ciakwa cigithii thibitari ngithi muci ngikara wiki ngicoka guku ndigikara na mami ikara 2004 my dad agipass na ndathia o hindi o muri kuona ithe wa ciana ciakwa na tamaka ni ari Darlington ni aikaraga okonere gwakia thaita cio tukugo thimu yarira halo horo waku ni mwega nucio mwinake ngamuria u hendu enjera ngamuria edi gute thimu yo ni mundurume kumura mundurume ore gutega tauria Sharon ni mundurume no ucio wi guku nyumba dadi tuko peke yetu na mama haya aruta ko thimu yao kuhurira njera gwikoragwo na thimu sita niko namtumia pesa kwa hizo simu ni ika tu for my dad ni pass muturi wakwa ni gituika very miserable mundu ra gusapotaga mundu arugamaga nawe baba twaragia ta friends tutire ta baba tono reda ndamenda thi kuhika ndamende munditu na ndenda kuhika ndiendie mami tu ndathire kira baba ndathi na ndikucoka kijua niki wa maitu ngimura ni ndi muritu na ndathi kuhika ni aririre muno
Your dad. Ni anyona ni ndimenya ati my dad ni ndiwe. Ni kwenda kwendete muno. Ndathiri ndi gucoka njuke baba ne ucoka mami ne ucoka okay mami ndari kwari muranga hindi yo erwo Wambui niwe wikuri arathire ndenda mwana wako na baba ne aramenya kuri andi mami ne uke nginya girigiri kwa my sister kujera na hituka na ndimone message my sister eri ucio first born na my sister ucio igiri na mami witu muthenya ngigioka ngiuria my sister Faith ndike mami marekaga guku ati niwe marethaga ni marethaga na ndikire mundu mugima ni ndacukire ngithie muci tugithie na muthuri baba itu akimurora ugu akijita na handu na hau hamutika haraihu na muci akijira Wambui kamundu kau ni ndina gekenda kiuria kai kamundu ni kiegeka baba itu akijira the same na indo ndi muritu gwika ati ni nguthi na mbere na guikara nake 205 ri ni muture ni unemire mo china cida mwana we mukuru ethukuru ni ndama ninge gwitu ni ndacoka girigiri tushimani na mundu akijira rucu ni ugoka to urajire tu ugoka no rucu yake na nia ciake he mundu urenda mundu timba ya dini amwandikagire mbao inde muthuri ari njera riu ndekurohorwa 25 githi tukere choka kijira tuthi tukanywe cai na haha twaingirie ta haha tukiambata ndekorire ru ngia mwana waka na kahika ngino kau Jesu mwega stress fito ngenda thibitari na ngithikia kwenda kuruta ni gukunyita kare gukunyita kia hinya we wikoraga thini wa maundu-ini ari mundu munene no ni mundu ndimwe kuma munene mundu ene turetu na na ndungi mutigana gikwa tuingira haha ukungira tu tondu ni mundu ukiwi ndanyuire ndawa mwana ucio ndaumire riu ri muthuri njera thina ni guguteithia mundu uyu nuno mede ndamenyire ugu ndagire kunywa ndana na njira ithu ciana cito cirutagwo ari mwithaga cito cirutagwo ni amenyaga rendo muciarire ino ndajirire toni ko ndakimenya ndingite ni amenyaga we wi muhiku ndende ndu atowi onakime ndakimura kimuranga mwe ndathie kiribe ndathie kuona muthuri ngika yure na mieri 3 ngithi handu thibitari nguthi kuruta handu ari gynecologist nu ndandorio kinjira mutumia ndakurwa ndakuiguira tie kuruta mwana ucio ndio na nairu tumena haha kau ni kahi kimwe ndienda kumekanika ikaniga tu ndirenda mwana kinya ni ndingiguteithia thiu githuteithio kundu kungi ngithi nuge ndana ndeithia ngithi kungi hindo iunire kinyie mieri 6 no mamitu ndarariona na ndainu kamuce mami ndarariona na uti mundu no muona no mamitu munyinyi amenyaga mutumia wa brother ya baba ni arakora ai Wambui ndakwe mutungu ngiheo dawa ciari borogoto cigana ngiri mona magana githie ngenyu nitiaumire ngikwa mwitu wari gwitu ndoe ni cambiki wa kuruta mahungi muria mundu ekaga ati we ni amaruta akumaruta ciana igire tu na nerika riakwa akijia thiwethe mukiangeria mukuririru kanyamu karia ka mwico utinie wikie nako after 2 days mwana akiuma ni imire ena 7 months no au maria ndonire ni kahiri ni ndaiguire utondu turanyenda njethaga kahi ni nderire ngai andike na ngira kuta hindo ni mugite tiri-ini ngira mwathani akona menya mwana uyu agatuika kiriro muturine wakwa kafongi muraga no kona menya akangiria maithoni maria ndirite matuko maingi uhonokerie mwana uyu hindo oime mugima sawa no ni agiria kuria no ndararira soka ngira mwana wakwa ngikitinia after bathi na banga ngiohana na ikonia ngioha mwana wakwa na furana ngimutiga nyumba ngithi kurukunere muno gwetha kindu kukwira mutumia wari mwata ngimuhe karugano kija wasiku koguruka akijua mwana eko nyumba tugicoka mucia kindu kira ki twakio tugikara hafu mwanya menye agira mamitu munyi tuika haturi ithuothe kama munyi akihura thimu akihura nginya mami akiwa tena Wambui ndauga rucu mwana cio ari ho thibitari mwana sawa no 7 months mwana cio mugiba nginya na njuire mutwara thibitari ari na 1.8 kgs yuria ndaita tukumwika ati kira ndenda kurindwo no mumenye ndagatangatangwo ni andu inukana mwagiri kwa magwitu ngikara wiki mwisho agicoka hindo ndamenyimite girigiri ndaikana kugwitu njoro na twana twakwa mwana ni survive mwana wakwa ngirira na ndirarimia mwana uri ni agira riu ukumurutaga thire no ningiri ndanakua ni wenjirie ngai akonuna me agatuika
gikeno muturine wakwa umuhonokeri no kono mene maithori umurage ndiramwenda na nĩ mama mwire tu ũcio wa gũteithirie ndĩ expert wa kũmaruta mwana rĩ ategie akũrio weke atia ndikire mugengeri no tu ndaire gwiciria ati nguga mwana ũyũ araumire ku ni wao muthuri njera uri ndina thina wa kunjigana ndoka no ciana ndirongerera haha na ndũngĩhota gũtarĩria ũrĩa ũracigĩa gia my sister njiri Wambui we nĩ ũrĩ thĩna we mutu waku nĩ watoka wĩ mwega ni ona ndirakĩona wĩna thĩna onani nĩ narigimona ndio natangorwo ndi ani mwenye ndakĩona ndiri sawa arona gora ndona ndũkorogwo sawa ndũrĩ mũtwe mwega ya kona manika kinya ciana 10 niĩ rĩ na gako kena 6 weeks ngimutwara thibitarĩ ane 3.6 kana ikura wega gakinyia mĩeri 9 rĩ mwana rwana na akĩrwara ikaraga thĩ agĩkoma mwana ũcio nĩ andecie okuga kuisha gĩthiĩ thibitarĩ tuĩka na thĩna wa magũrũ na thĩna wa maũndũ maingĩ no at the end of the day nacokire akĩhona no agĩkũmba andũ na thĩna wa maniũrũ nĩ ekirwo operation 2011 tuonae rĩ nĩguo mũthuri ũcio karekererio no nĩ ndamba ndamũteria ndagire ihu na ndagĩa mwana rĩ ngĩmũtegitie acoka gũthiĩ kũmuona ahũrire mũtumia my brother thimũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ wendetie ndĩ mũritũ wa my first born agĩkĩmwĩra ina cikore athire kwĩhia akoragwo kuruo kĩra igwĩka tondũ rĩu nĩ ekũngia kĩmwerekirie ũguo nĩ agũciarĩire kĩhĩ mũtuire baba witũ ihia mũtuire baba wa mwĩre tuoke ndirĩ na thĩna nĩ ngĩkwĩra mwana wakwa ngĩthiĩ kinya njera anjĩrĩirie ũthiĩ ũcenjie mwana ũcio rĩtha ngĩthiĩ mami ũrĩa njĩru anjĩrĩirie atĩ kĩ tathimũre kanja mwangi ndacenjagia marĩtwa ũũ ndegũcenjio rĩtwa egũikara ũguo agĩũka rĩrĩa okire rĩ okire na bunje atĩ gĩndũ acĩrĩ mwana ndĩ njera ndĩrenda mwana ũngĩ no nĩ ndaugĩte ndiramwenda my brother akĩnjĩra ihi Wambui reke mũthuri ũyũ acoke tondũ mũciĩ wĩna mũthuri nĩ wĩtigagĩrwo nyendete my brother ũcio mũno magitũ nĩ ndĩmwendete mũno mũthuri agĩcoka oka no ihinda agĩire oka February 2009 no November 13 ndaĩ na mwana mutumia warĩ mũrata wakwa rĩ 2010 no age mwana wa gatano 2010 akĩnjĩra hey mama Sharon ni mari stop ni moki tuthi tugekirwo kwa irio ngĩmwe nĩ tuthi tawadi nĩ ngũkĩihũria ndathire na ngĩkirwo by the way ningekuwa na mtoto mwingine saa hizi nĩingire na mwana wĩikara oka ajiye gũkua mwana kana kangĩ wage nĩ gatũi nĩ kairĩtu ndiagire kahĩ kangĩ karĩ ũkarĩa ndarutaga rĩu athiaga kũndũ ona tũkanitha tũtũ tũnini agathiĩ kũu agĩikara harĩa thutha na kana andũ makona kuna mũthuri hakaheo rũtha akĩũkia akĩgeithania na mageithania akauga atĩ mũrĩ ciana cia Ngai marĩtwa njĩtagwo Peter Mwangi nĩ ithuĩ amwe arĩa mũigua twahũrirwo na gũkũ rũgũrũ na mũtumia wakwa akĩũragĩrwo kũu akĩndigĩra kana gaka rĩu nĩ theka no nĩ ndarĩra tene nginya na story akacangĩrwo nĩ atumia makarĩra mwana mũthuri wakuwa mwana na cukari no nĩ ndiamenyaga ndamũkania gũthiĩ na mwana kaigire ndirĩ baba karĩ kĩngĩmwĩka rĩu mũthenya ũmwe rĩ hĩndĩ ndathomithia cukuru girigiri wĩ guoko gũkũ warĩkia ũgĩthiĩ na girigiri ati gĩthaka iko gĩthaka warĩkia gĩthaka he handũ hena tunnel mwena ũyũ wĩtagwo Kambicumari hĩndĩ ĩyo ndathomithia cukuru yarĩ hau mũthenya ũmwe ngĩkinya cukuru nĩ ndĩnagio nĩ pressure ngĩigua pressure yakwa igũrũ mũno ngĩthiĩ kwĩra mũtumia ũngĩ ahe maĩ ma kũnyua ndathiĩ akĩona maĩ ndota no ndekũnjĩra akĩnjĩra mwarimũ mũthuri waku wĩtagwo Peter ũũ ngĩmwĩra tondũ mũthuri waku wĩtagwo Peter Mwangi ũcio andũ othe metagwo Peter njĩra ngĩmwĩra mũthuri waku wĩtagwo Peter Karicho ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũnjũrie ũguo akĩnjĩra ngĩmwĩra njĩra akĩnjĩra gwitũ kwĩ mũthuri ũrokĩte kanitha-inĩ na karũgano karĩa araheanire ndigwĩta ta karĩa ka mũthuri waku na ararĩ na kana tanu kandehe mbica yake rũciũ ndĩmuone the following day ngĩmũrehera mbica akĩnjĩra kĩrĩ ũyũ oige mũtumia wake nĩ akuire oĩ mũtumia wake wa kerĩ ngĩmwĩra atĩ mũtumia wa kerĩ ũyũ mwana kĩrĩ wakwa ũrĩa mũnini ũyũ mwana kĩrĩ ararĩ nake kanitha ira arĩ nake kanitha Sunday nacio nĩ moka gũkũ gwakwa ngwatanĩro ngĩmwĩra mũthia kanitha kwa kĩnjĩra ngĩmwĩra pastor wanyu etagwo atĩa rĩtwa etagwo ithe wa Wambui naiguaga hena kũndũ aruta wĩra kwa mũthuri etagwo ithe wa Wambui mũrata wake ngĩmwĩra namba ya pastor ngĩmwĩra akĩnjĩra ngĩmwĩra ngĩthiĩ ngĩmĩbindi thimũ-inĩ ya ithe wa ciana ciakwa nginya na nĩyo etagwo ithe wa Wambui ngĩhũrĩra pastor ũcio thimũ
Kimuhe karugano kijia kwina ma ugu urauga hwaine getucemania haria Buffalo ni nguka uhe rugano ro githi ngimwira kijia giatura kimwethera mutumia gimathi na mbere kumwethera ni ndina thina mwethera mutumia ke ikanie nigetha mwana uyu akirerewo nigetha no mwana wako matikurera ni mathi magacere wao marere ria menye ni pastor cio ni aroka mucii agithia kihitha na magire guku turara kuginya riria riuka oka twari hindi ni 2012 ndameni ndina thina na kike mwikari mukuirie ndigwe ni contractor muthina kikure wakaga akaruta wina naku no mwethere ginya mutumia ni ndiramwenda hindi pressure ithumburire twikipiriga pigene cia kucina neguthiire akiya nguku hau hakuina haria twaikara akiya nguku kwa mutumia ari murata wako na ngucemania nake nie mwenye tete mundu ena furano ekete tucu guku tekete ki guku ni ndamakire wadia mwariire nginya ndathire ngiri kuria guthia ndekorie thini wa thibitari ya Mathare girigiri kuria guthia ni ndigiro kuria guthia ngikarathi ndahurire my brother thimu kimura mwaki karicunia ira ringi na twacemania nake no ndananyona kijaru ukwenda ngimari nie ni gukua to pressure ya guaga ngagwathi handu hakwa jare kugwa ya guaga akija kwenda guteithia ati ngimani ndenda gucoka gwitu Fagari akija Fagari gucoka wikagia ati mwangireke njoke ku na ngoro na thayo akijira ihe tari na nyina washiku mutumia wake so ni amenya maundu magijaragira na mutumia wake ngimuhe karugano akijira wa Mbui ni kwenda guhamia ngimwira ihami akijira cukuru ya Higoke cukuru ya Higo December tuguka Kiambu kwa my brother ni ndacokire ngihamio ngire huko nwe kabiti ni na hakianda Riu kabiti ndacokaire hau kabiti ngenge na kuthini ndorete kiria Maranja prison ndikaraga center getagwo Kiambaba riria amenyire ndirahamari ahurire my brother thimu akimwira ithe waciko tiga gu separate na family yakwa ni ngwi behave no ruga separate na family ari o mundu mwega ngai thecio ngi mura hangure ni wika mundu macoke kijana kumugira ona my brother itwa bwana kumugira ndi muigagirira ti mundu violent ase ari violent ni maundu mangi we ni ukuhura no hindi mutua guthire ikofi twikabiti na ikofi ndaguthirwo nyona maundu macio mari we thimu yakwa yahuragwo o thaa tacio tukana thaa moja ciku ni private number na mundu cio ndaragi rutondu ni akona insecurities muno ati ndakijira ni drobwo ikiathi handu ndukirwo ni nyumbirwo nginya ngimwira muici tigite muno kuyu we no nginya wi muici wewe nyumba na kana kiona ni drobwo thie ndathi thoko ni nyumbirwo thie mugunda ni nyumbirwo thie saruni ni nyumbirwo Yule my brother ni aiguithio no ni arume mukofa ni ndo ngigwa sister yaku tha nwero abuire kioke leo bado mushime na muthuni wetigirito to no akuwathi we kundu we mugeni ndekioke tugithie nake that is 2012 December ika 2012 2013 2014 ri my brother kimwoya he hoteli yake ona hawile kimutwara wira ko athire kigomithia saitingi makimenya turariho mbeca nini my brother kimuigata gicoka mutu akijira Wambui ni kugira muthuri waku ndimutwara na kumuranga kundira ka kanitha arute wira ko ngimwatiga nake na kiikara kiarime tiga nake hindi gucoka mucii ningi nigwe gucoka iye ringi aiyeki aiya nguku aratwara ku nguku ici athi yake ndini ndaithagia nguku ciatu kurekia ngakora nguku ni ciathire Bile cia kunia wetha nake tu na no ekundehe keno no aciendire makutano itigithina guku no nginya ciikeno na cie go Sunday ndathi kanitha nginya ngire mu ni guthia kanitha to vitu gucio ciika go Sunday ndathi ni ya nguku na ndakoretwo ndoka tumite ndaumite kwao kuke uthoni utwathite cira wa my sister mura Fagari gwitu tucoka ngithi kwao muci na ngithingira andu ao murwanyu kwa ne abite kaiya kwa mutumia murata wakwa na akonu na ndamuria gakana ngamwire ni sawa edwa kana mbere ya andu ao ngimweni hoya Ngai wiguana ni cokagia mahoya nguhoya ugeka kiundu muthenya barigici andu makuone urutakata gukana etuo kada makwao kwi Saturday ndara Kiambu ndoka Monday niguo aiya rusini rwa thaa 3 aiya nguku ithu nituka kwa nyumba ni hingiro tutire na cabi to muhura thimu ni muteja na ciana ciakwa ciathire thukuru my brother akimuhura thimu afterwards akimura wiko kimura hindi keno ngima akijira kimura na twihana ciana ciaku guthia tendu ke mahingiro nyumba augire ni mego ifanga
era my brother akiuga kaka mundu kama nuka rero ugu tuikaite hau after kindu ta ithaa rimwe ngihurwo thimu ni mutumia iyo waciko ni kwega uhoro waku ni mwega we kungimwande muci akinjuria we muci Kiambu kana wi ha Kiambu ngimwande Kiambu kijana wa ari si wendagiria ha Kiambu toka gwakwa ngimwe hindi gukai to twina my brother twarikania ni nguka no ranjirire ehi ukai nake ngira my brother ngai ucio ni aire riki tugithi kuhura kono uyu muthe ahuritwo itagwo mikigi athurigita handu mikigi-ini ndamunie ngura yakwa ya huraga to ndaugire ngai mwatha ni thiku cigana kimera mahe gite njikare hena athuri na anake me haha mahana nyamu aria mekumutengereti na ni gucigana nguku ithatu nicio kite ikonia-ini makijwe ni wetagwo nyina acikwi ni muthuri uyu matiko mumenya twikara nake ni thawa ciana ciako no wathire kimutigira ciana ngimwete ngimutigira ciana ni njukirio muthi na ciana ciako ategwie twathire ntagwire awathire kimutigira ciana ndana kindu gya kumuhe kuhe ciana icio nena mwana umwe murwaru ngaki mandu maingi ngai ni ngurira hanini my brother ngiuria ati ni tugwetereine uture tugwika no ndamerire mwikere mwika meici my brother akigushwa hapo ngwingo mutu wako kumadi hado haradura ni desa mairi kumaita mamuitere my brother kimenya jamu tetera na mutikumuraga tondu na mob justice kende mutware forite etoro forite to mutware forite ukabiti ni my brother mwenye dia kinya forite mutware forite ni tajigai ha my brother kinya di haya bruce re uyo tondekero nyama njuke turi tugiha tuikara diga cia huragira thimu sikija kuja hapa kwa polisi tunaongea nini ati unajua tunaweza kukuja hapa gemera hata siko mbali siko home niko hapa Kambiti nieleza paje niko mkuja mnishike niko na makosa gani nimefanya nini mimi kama unataka kunishika sikujeni ama nijilete hapo mnishike maitikana nani makiona nake ni mugurukito randura to damoria mimi najua lo mnanishika nini nimefanya zoho ni arekirio nataka mahoya makone makinye tondu borithi ni haha mukiro uyu ungiri ni gwacibu na mwangi wa iria ni aheanaga mbegu the whole location was there ni rokana ndanono ni kutha kuga ati ndekire ugu twarikia my brother kijira kegure nyama uthi karugire ciana na if anything uhurire thimu ni gukakugira my brother akino kangithingirugia ciana ndarikia kuruga u itarikitie kuruga ri ngimuona gai mwene prosi ndamenyete ngithingi mutandika mucini wa mundu ndiguko ni muciara arafu gaka nyumba haria gate ngithingi mera kagwa waciku maundu macio makekenya tutituramya tuiguko muci ngimwira ngimwira kinyumura agiuka mai tukihura cibuthimo agiuka tukiaria akagwa ni ndiatiga family yako ni ndigutiga mutumia kwa ngimate kuwa mutumia waku njita mararagia cibuni uramurite ndi maraya uguo ri ni ndirenda horo waku ukorenda kuwa ciana ciaku cuku wende nao reke ni ngahure umaraya sifuri ria twaririe mwene proteugire atirire ni muthi to nyumba nakwa ndigwitikire cino ni tondu wa muici no ni muthuri ndimui okire rita mutumia ni wokire getha nyumba ino na akiriha uguo ni we njui we ni wo guthi akiorithio atirire niki aku nyumba ino awire no guo hinde guo ciake ciohirwo ciana ciake tere cienja to ni ukimuragithia ini ona to ngaita andu ni manyona gore ndastragwa ni mamenya ni ndiyethagira agiuka ngiro kamuna ngere ngimena ndiguthi nderia cibu ndiguthi ukumana thina na mundu na amenya ni mutwarire borithi akira akijira ninachiko ndiguthi ndakwira ndiguthi ni athiwe haria amenya nguo ciake ciri akira cibu akira mwene mutumia mwene proti wa wini ndugitwara wacito konera igwa guoya tugithi akinya hau ri na makwendira murano arometho ni cia iko igoti ngima ndarugitaga meiga na pani iguru ria jiko nigetha ndikahore alafu nacio nyama ciari jiko-ini ingi na ndarugite nyama kando na cabbage kando erie mutumia ucio ona wawini no kono ndiragithie ndikiheo irio nigetha ngihota guthi ndi muhutu muno mutumia akijira machiko muhe ngima ndatirie ngima ndumuthu ya ngima ndarugite ya family ya ciana ithano kimwikira na kiria kiria niko maginya nyama ndakoza ndamuhe nyingi biu to ngicara tiarire ni maremirwo ni kuri ni stress haya
akirwo arugama nene nguo ciake ciarĩ imwe ciarĩ mapebagi ma yerũ na bagi akĩoya agĩkua ciragĩkuĩka tondũ ndakĩhota gũkua ũũ Mũthuri anjũririe nyina cikũndũ na ikonia ngĩmwĩra ndĩna rĩo rehe ikonia tũkĩmwĩkĩra nguo ikonia-inĩ nĩ imagine akiuga ona sandũ icio wĩkĩrĩte nĩ ciakwa ngĩmũnengera tawatũnaga naguo wa cora warĩ wake ngĩmũnengera kinya rendi ngĩmũhe kĩndũ kĩngĩ gũkũ kinya he gĩtara kĩa ndagũrĩire ciana ngĩmũikara ngũrehere akiuga he nĩngũmatigĩra Ciba akĩmwĩra haca neyo ndũkanoke gũcokera kĩrĩa gĩtanda gũkũ akiuga nĩngũtiga ciana ciakwa cikomagĩra aga indo ciake igĩrĩra ũguo mũtwe oririe Cibu atĩrĩrĩ na ingĩkomba nyũmba harĩa kambiti akĩroca rũkĩcio nĩ nako ndũgakombore nyũmba ũthiĩ kũndũ kũngĩ no ti gũkũ tondũ rĩrĩa ngakuna no ngakũhũrithia mob justice Mũthuri agĩthiĩ Gĩtũmi gĩakwa yarĩ tondũ rũcinĩ ndakũrĩa sandũ ĩmwe ĩgwĩte mũgũnda ũguo agerie kuma mũgũnda ndikũrĩa agĩthiĩ after 1 week athiĩ nĩahũrĩire thimũ kĩrega kuoya akĩndũmĩra ciringi 327 ndirikana wega mũno kwarĩ thaa 3:59 no thaa 4:53 nĩndacoketie mbeca icio ndacokia mbia anyandĩkĩre message akĩnjĩra nikio Cibu aranyingataga kũu tondũ mũrarĩ na ndũgũ nake na menya Cibu ũcio nĩ mũrwaru mũkingo ũguo nawe wĩna mũkingo na nĩngĩmenya we niĩ ndũkũhe stress ngĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra akorwo ndĩna mũkingo nawe wĩna mũkingo tondũ wĩ tũtiragĩkoragwo nake ĩndĩ akiuma gwĩ Cibu gagĩũka kũrĩ we ona ũkĩrĩ na mũkingo agĩikara nĩndaikarire kambiti ciana ciakwa cikĩnjia mamu tũtigũikara tondũ ciana ciathiĩ cukuru baba yenu nĩ mwizi ngiuma kambiti gĩthiĩ gataha ngĩthiĩ na gũkũ ndũnyũ ya Cege nĩ ndũnyũ ya Cege ngĩikara kũu nĩ kũndũ mũtũrĩ naguo no wathire ũkĩnditũhĩra tondũ ndaremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba ĩyo yarĩ ya ciringi 1000 ndina ũndũ waguo niĩ ndathurire gũtinda ngĩtitikia andũ mĩrigo no ningĩ ona andũ nĩ manjũrĩria Wambui nĩ athuri wagĩte gũthiĩ gwĩkĩra kĩmũici wendwo mwĩra ma arĩ batha gũtirĩ ũndũ matonginya mbica ndamonire haya nĩakinyĩte gũtuĩka batha arĩ mũkunũre arĩ nginya mũkunũre ĩni akĩingĩ na mũcuri ohetwo makundo mũgwanja itũinĩ kĩu rĩu nĩ ndimũgathoki nĩ nditũra ũcio arĩ batha niĩ ndarĩ ũkwa idi ũhoro wa Catholic ndiũĩ rathiĩ kũu rĩ ciana ciakwa cigĩtio birth certificate hau niho ndaturĩirwo biũ tondũ ndamerire nĩ tũrĩ baba wanyu thimũ atue gĩbandĩ gĩake nĩgetha muoe birth certificate ndahoikĩrie thimũ loud speaker ngĩmĩiga metha-inĩ akĩoya ũkuga atĩ kwenda ũndĩre na gĩbandĩ gĩaku tondũ ciana ciatio birth cukuru ĩ nĩgetha ndĩmoere birth augire niĩ ndirĩ ciana ngĩkĩmwĩra nĩ sawa tina thĩna noguo ngwendaga rĩu ciana ciakwa ndacokire gũcioera birth certificate oro rĩu my brother ũrĩ thutha wakwa nĩ sub chief wa Njoro ngĩmwĩra Sami tũrĩ ũkũndeithĩte akĩnjĩra nĩ sawa wethi wandĩkĩrwo wĩna kandi cia kiniki ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndinakũrĩkĩria before nyume girigiri 2012 rĩ nĩnda kũregister kĩheo nĩgetha he certificate ya gũthomithia ICD nĩ imagine woire certificate yakwa ya class 8 na kĩo birth certificate ya my daughter rĩu areka class 8 ciothe agĩcina ũguo ndingĩhota kũregister kĩgeranio tondũ nĩeragwo ngũthoma ngamũte mwana wakwa kĩgeranio niĩ ndathire mũtumia my brother niĩ mũtumia gũtũra ndĩmũhete gĩtĩo ngĩmwĩra Ngai na ciku mwana nĩ kĩgeranio ara register na birth nĩ yacinirwo anjĩrĩ tondũ mĩra details cia mwana birth ndamĩoete mwana ũcio na mĩaka 5 na 50 shillings yarĩire mũtumia my brother ngiricho kuoyege nĩwe ndarĩ ciana that is back in 2015 mũtũrĩre nĩ wanemera biũ nginya ndahingĩrwo nyũmba gatanga rĩu ndathiĩ girigiri kwa my sister ndigona my sister ngĩmũhe mathĩna makwa andũ tĩ nĩmacemania na makĩũria andũ mekũndeithia atĩ ngĩma nĩ ndenda gũcoka gwitũ angĩũrio mũciĩ ũgũthiĩ wĩkage atĩ na kũu gũtirĩ nginya mĩiga gũtirĩ nginya biacara ngĩmũreke ithiĩ kũ tondũ ndirarĩha nyũmba na ũrathiĩ na ciana ciaku nĩ ndatũranjĩrwaga na ciana ciakwa ndatũragia na ĩnda mwana wakwa nĩ mũkũrũ secondary na ndatũte gũthiĩ mwana we wanjikũ tũthiĩ niĩ ndindatiga rĩu thaici nĩguo ndĩmatiga tondũ makĩrĩa andũ agima makiwaca ngĩhingĩrwo mbeca ngarĩha nyũmba njĩke kĩmera nĩ kũndire ikara ndathire mbeca tiraigana nĩwe ndendagia indo ciĩ thĩinĩ wa nyũmba nĩgetha hingũrĩrwo nyũmba ndaumire gatanga na nguo tu na indo cia riko niĩ ndingia mattress mũtumia ũrĩa wandwarĩte ngekĩrwo kũu nĩwe gũcoka ndeithia ndathire gwake na ciana ciakwa 4 tondũ ũcio mũnene akĩrĩ secondary ciana ciakwa cigakoma hathĩ nyũmba nĩ ya rumu ira nĩngakoma gĩtĩ-inĩ nake bedroom na haha harĩ gĩtanda gĩa ciana ciake mũthĩ wake arĩ washman gũkaga kĩroko ithaikare kũu 2 good weeks hũragĩra andũ nguo ndaumaga thakame gũkũ nĩ gũthugua nguo nĩguo ndakomboreka nyũmba ka rumu ĩmwe gĩthiĩ wĩra kwa mahũa
Ngirutha kuu ngirwara mugongo ngiremwo ni wira kuu. Yuka gikara mucii mweri umwe ngithie Mjengo. Nyumba cia jeshi cigiakwo. Ngiruta wira kuu. Ni maira maria ndutite ngugiona ndiui. Haya, muthuri hindi no oho ndatunywo mugunda ni andu ao. Kwena bebe ciari mugunda na bebe cio ndahandite ndi muritu na tuhandana mwana wakwa ucio mukuru ngamwira Sharon wende ukieka mahindi mbili ndaremererwo ngakoma rungu rwa muti andu brother yake me handu manjinduragire magatheka me handu karima-ini numwa hindi wari mwe bebe ria ciakurire ri ni ndigwe ndagia na kahinya no thie mugunda ngithi kurora mugunda ndacukire ngari ndakorire mutumia he uhijira wa ciku wathiiko ngimenda thikurora bebe ciakwa kija cokera tuo hau ngimuria niki mamu nyina yakohorire bebe ciaku niwe ndahandite ndiika ndaikarire thi hau ngithitha ndamira ngihiga kuda kuri mugunda thangari ndathimaga futi ga 10 by 10 ciringi 100 that is back in year 2000 ujiri 100 ciari mbeca cigana miaka iyo ngithie ngikora ni magutire ngiambata ginya kwa muci ngithie kora mamu ngimuria mukuru ndamwitaga ndakori makimeta mamu wa mukuru na ndamwitaga mukuru koro ni tu wega fiu bebe ciakwa uthie ukohora njire nyina aciko mugunda ucio ni wakwa na ndungime kuria umite no kora ni kwendia ndendie ngimura ni gwitu ti mugunda ndagite gwitu no muthuri ndagite to muthuri ni arathire ke njoke gwitu ngithie ndio cio ndatiga uguo ni thie njikare kwa maisa ni ndora mathina macio riu ningĩ ndauma gũkwatana no ndathi wĩra ningĩ ndathi wĩra Mjengo ni macoka ucio wathira ngenja guthi kurimia migunda-ini riu nginyagia thaa ici ciana ciakwa thaa ici ni agima although riu matiagithomithio the first born arikirie form 4 second born form 2 akigia mwana third born akija ni mamndigĩtĩkĩra guthie cukuru utiga ukirimia ati ngia iyo cia kuria gutire nigetha thoma tondu first born ndamuneaga mbeca athi ngikara thi ngarira athomagira Kiambu Ndumberi Girls ndamunea 5,000 hiyo ni pocket money na fare na legi shopping akaja hizi za nini mama unajua tu unapewa pesa ngapi mwana wa jiko mundu ndekaona andu angi mareka mundu aikara kirathi ya kwao live within your earnings no cina andu akirathi ya utie kuona maundu macio no na wicukuru ugakira wacokia muko waku thutha uria wanyu utigire last year muture ngigwa ningi ni manemera figia ngigwa the best thing no kuita maisha ni mandituheire cini ciana my brother amenyire story no kunjitanjitire tujire habwe nikikira guthumbura ngimwira mwangi witu ndi undu ngimenya na ni njira andu maita maingi ai korwo wina gwaku ndurihaga nyumba ira Ngai ni thengio tondu frustrating ta kuhingira nyumba ciana ciaku ciakora kwa nyumba ni hinge na nduri na way out tondu ni kwa mucindi gicoka uthu andu ni manjitaga mugunda natigire mucucu na waciarite mamu wao ri ndari na mwanake mamu wa ithe wa ciana ciakwa ari ho ni akuire tene akuire 2002 niki gwathi nigetha akue muthuri wako muthuri ti mukue muoyo ari kuona riu muoyo na neragira ciana ciake na ni matumagira mbia magimwitia mbia ni matumagira na ureria kuria maindo ta masi ingiuka kuraciria mamu wanyu no munjitikire maindo ta mwirire dadi mamu niwe mutumia waku ari nake no ndiruka njuri to nitiriwikana na mama ni ndamwirire omitu anjikuri uri irima gucokana nawe ni maheni ni majiruthi kuona mundu njera ukamugura kile kindu gijana hora githa ndina thuru ari athinduka ndathu na cibeca arakunengera ni uthi urimi uthi mutwe no tondu ni ndendete ciana ciakwa cikarerwo ni baba I used to sacrifice myself no tha ici ngoro yakwa ni yathirire na igithira witha ici andu ni mugunda ni maramwitire na tondu mugunda ucio ndangiwoya ika tondu cucu wao eraga maindo wanjiko mugunda uyu ni wanyu ndukanendie murimagirwo irio guku ni ajurite riu twika ati horo mugunda na uria ritwa-ini ria ya mukuru kimurorenda ati ndenda kugura ciana gwa guikara toni ndamwinio no ngigwara kundu kanyona magurire no makire ni ndina gwitu acio ni matari na kwao riu na gitumi kiria gituma nginya rimwe ndimwaririe tondu nona ciana ciakwa ni magimarire mwana wakwa ucio mwana keri amwendete muno tondu kuigua mendugu muno ona ni aramurite hindi gamwira Karanja arume matitaga maritwa mama nyina watu wakuya gibandiri ukora na ritwa riakwa maisani ya mwisa dadi ulikata kupea mama na ID yako achukue birth certificate mimi naitwa Bididan Karanja Wambui na siwezi badilisha
Rĩu akĩmwĩra no ingĩmũgũrĩra broti no mũke mũikare ndadi tunaweza kaa tukae tukinyanĩtie hau sofa. Rĩu ciana ciĩkũ rĩu? Ciana ciakwa twĩna gũkũ ndĩna ũmwe ũcio mwana. Rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga thaa ici? Nduta wĩra gĩthĩi-inĩ. Wandĩkĩtwo gĩthĩi, we nĩguo thĩa ũthĩaga? Kajuge thĩa Miss Jam. Okay. Miss Jam nĩyo thĩa na rĩrĩa wĩra waingĩha mũno nĩ ithiaga gũpaka. No ngona onokorwo ti wĩra atĩ wĩna mbeca nyingĩ rĩ at times nĩ ngena tondũ nĩ ũnjeheragĩria stress. Tondũ ingĩba ndĩ na stress iyo ndarutire wĩra nginya thaa ithatũ cia ũtukũ gũthĩa non stop. Yaani wathiĩ ũkomete? Rĩmwe ona nĩ thiaga ngararĩra. Tondũ nyumaga na hiũhe maĩ na ngũkũ gĩthĩi-inĩ ndakinya nyũmba nĩ igucio cina dust ndũngĩgetha cio nyũmba. Ngathi ngethamba. Ona ndoka ndaikara thĩ gwĩtia nĩ maisha tunake huko tondũ nĩ ũkaga kũrũ mam usijali kama hujatawira njĩra mam sitoki hapa mpaka ukure. No wako ndaika no gũkoma ngũkoma. No ngaigua I'm happy. Ona ko mbeca ti nyingĩ nĩ kũndũ gĩthiĩ njĩtio na mbeca cikĩrĩte mũcara wakwa ngatinio. Ciana ciakwa wakomena thĩ. Ciana nĩ irathoma? Nĩ urathoma nĩ cio mũnini. Mwanake arekire class 8 na grade 7. Mwanake gĩthomo gĩtimunyitagwo no nĩ mũgĩ na maũndũ ma maitho. Nĩ ndathire hathi ndamwethera cukuru athome no andũ agima ũrĩa mathiaga gũthoma part time from 5 to saa moja no ndaraingĩra so far. Tondũ nĩ endete gũthoma rĩu ngona tondũ nĩ mũnene rĩ nĩ mũraigua ngĩra andoraga ũũ. Rĩu ngona athiĩ cukuru ayo tũrarũaga na ciana tondũ mekuona nĩ mũnene na secondary. No nĩ mũnene akĩra 7 akĩra 18 years. Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Nĩ ndakire class 8 na 17 years. Rĩrĩa kwara nĩ ucugura arĩ na mathĩna ma mwĩrĩ no nginya maita maingĩ nĩ marathiĩ cukuru no arĩ very much willing to learn tondũ ngĩkora akinyĩte agimarire arĩ o primary na nginya arimũ matiamenya tondũ amwĩkara nja tu kĩndũ kĩrĩa ngĩhe gĩa bata nĩ kwaga kũhe stress tondũ aya othe mahe stress no wale ukahe stress no gũkua ngakua rĩu mam nimekupromise nitasoma mpaka nimalize class 8 na akĩrĩkia ndakũgire ona mwĩndũ gũnene mũno arothiaje mam kwani unaenda wapi? Kuna pale naenda kufanya interview. Unataka kwenda job? Hapana, siendi job lakini wacha nikikuja jioni nitakwambia nilikuwa nimeenda wapi. Rĩu thaa ici ũraruta wĩra gĩthĩi-inĩ? Ndaruta wĩra gĩthĩi. Ũngĩtukana mũndũ ũrenda gũgũteithia ũngĩmwĩra gũteithia ũndũ ũngĩ kana ũngĩhoya Ngai kĩndũ kĩrĩkũ kĩmwe? Niĩ no gĩikaro tu. O gĩikaro tu. Tondũ niĩ nona ndĩna gĩikaro. Nĩ kũrĩithia. Mũtini nyendete kũrĩithia ngũkũ. Na nĩ njũ no cindũgamĩrĩre. Tondũ niĩ ndingĩenda kũigĩrwo wĩra. Tondũ thaituga for example nĩ wanjigĩra wĩra na nyũmba yakwa nĩ ya gũkombora nĩguo mbeca ciakwa nyingĩ cirĩthianga kombora rĩu we kĩndũ kĩrĩa kũgia nĩ gũkombora nyũmba niĩ ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria piũ na nĩkĩo gĩatũma nginya abuate mũndũ ona maũndũ macio anjĩkĩte maũndũ macio tondũ nona ndĩrona ũndũ frustrating ta mũndũ ũrakũharass sexually na ndeyũmagia tondũ ndoragia ciana gũtete atĩ nĩngĩacokire mũciĩ nyingatwo tondũ mũciĩ ũkĩrĩ nginya thaa cingĩ no gũtwara nyũmba itũ ĩrĩ oho ĩrũgamĩte ũguo no nĩ njiguaga ndingĩa tondũ nyonaga ithuĩ gwitũ mami witũ nĩ atũrĩ na thĩna mũingĩ gwa cũcũ witũ ũreciarĩte mami witũ ndakũmenyire wega 2013 rĩu ndiathiaga kwene baba witũ alikuwa ametukeji hivi tũthiathiaga kwene Njũrĩ tarĩu thaa ici ũngĩona mũndũ tarĩu ona tarĩu thaa ici mũndũ akũhe mũciĩ wake wĩikarage kũu ũguo na akũhe freedom ya kũrĩthiĩ na wĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe no wende ũguo? Ĩni ngũkĩrwo tarĩu for example ingĩrĩithia ngũkũ rĩ nĩ ndarĩithia ngũkũ icio no ndeithie kĩenyenji kana ndeithie cia ngirĩndi na no ndarĩha nyũmba ũguo mbeca ici nĩ ũkũhota gũ-save you can do a lot. Kĩndũ kĩrĩa kũgia no renti? Niĩ ndĩtigĩrĩte mũno mũkombo mũno tondũ tarĩu he ndathi handũ nĩ ũkomba ndakomba tondũ hana compound ngĩrĩma ngĩrĩithia ngũkũ mwene okire mũthenya mwakĩnjira nĩ ndĩrenda kũrehe mbũri gũkũ kimwe nacio irio ciakwa ũngĩndĩhia icio ingĩkũrĩha mbeca cigana nĩgetha ndĩhe mbũri cirĩe gũkũ no imagine nginya maindo twarĩmaga na hekau ka second motor nĩkendete kũrĩma nginya kĩga interest ya mũgũnda nĩ ũndũ wa tondũ twataha maĩ na gĩkombe tũgĩtagirio gĩtina-inĩ girigiri rĩu nĩ amũtunyire mũgũnda yarĩ broti no yarĩ broti tarĩ igĩrĩ cinyita no rĩu akĩoya nĩ akĩrĩkia mbũri kũu nginya nyũmba ngiuga ndirenda tondũ ndonire rĩu rĩ rĩu amũtigire nginya mbembe cikĩkirio mbũri cikĩkirio kũu thĩinĩ cirĩe akiuga ndĩhe nĩ akũrĩhire arĩhire 500 mbembe icio ciothe na wĩra ũcio na kwarĩ na mboco ciarĩ thaka mũno
nona reke ngwire undu umwe nona we mundu hake no wike maundu maingi muno that's what I know tonire ndari na gwakwa indo ndaikara kwa gicagire ngihika kugutia nginya nguku ndahikire ngirithia nguku before arehe mburi ciake cia kuiywo ni ndagurite mburi ndarithagire kuu kwao ni ndari mana ngahota kuoya waru ciakwa ngetwarira thoko girigiri no tha ndigenda kurima ni ndari kurithia at my age ni ndigo maira macio ma questions ndirenda macio ni mo mandu maratuma mundu tatu namba yaku mundu ngenda gukinyira hiya ngi ukinyira namba iriku ni kwina andu ngi muno matwiruragira mena mundu ngenda kurugama hamwe nawe mundu ngenda gugu support mundu ngi kono ugena handu haku mundu ngenda gukinyira ngi ukinyira namba iriku ngwenda guhe ugu online mehe miki hare online ni 0710 789 316 0710 789 316 yeah iyo ni namba marito maria meku mundu ngwikire mpesa magio marito mariko Mary Karanja thank you to wakigwa muri I know there are people who are watching us na ni join mo korwi na hadu no hote kurugama na mutumia uyu nigetha ngore yake tuke gukorwo gikena tafadhali namba yake he ni twamikia hau uguo no mere ndurenda muthuri ndienda muthuri ndirenda kana wende ndikenda I was really hurt. No onete rukungu. Ndikienda. Ndi gikeno ngiuga ati kia muthuri. Ndiui ni mundu njui gikeno ndakona kio ni baba itu na my son. Na sema tigikiikia those are my close friends. That is digeto na my son. A close friend of mine. Ndikienda muthuri. Mathina mara single mothers mugeraga ni mako maringai. Na undu eko kirso interest thaici. Ngina giharira ikara thaici ikara kanyumba ka rumu imwe na nyumba iria cikona murango wa gatagati. Mwana ucio ngi ni muthuri ikaraga ni menye muthuri ne kundia kuguthaguthira murango mwana ucio ngi mutumia tare muthuri ndaheo gitiri tabaka iyo ni macio maundu mara ndetigagira fiu ni mo ndetigagira na ndethe ni mongeragira thaici single mothers na ni wega muno single mothers mukeyumagia ni kara ngugire ke ngwire nigwa muthuri wakwa athire 2003 achoka 2009 mwana ucio atigite ndari amukore kigira wandu mwana wakwa ekire form 4 atoe kuria athomagira ndamire menyete kuria mwana athomagira na thaici ni uga tiga wathire ciana ni cigiathomire no ko ari a gentleman ta thaici tuge for instance ni when we here in the community na ni waigatu ni family yaku ya kuhiria ugu ni agethira bena go support that family but that takes interest thaici nigu arenda gucoka tondu andu ni magiciana cigimarire Dakwa my last born yakinya 15 years November. Muidetu. My first born yakinya 27 years. Rira hatina na mathina. Even thini kuikanjia kureheru. Ngai ari na hinya ino tondu we muhoi Ngai ire ni a prayerful woman na nje Ngai ni guguteithia ni njitikitie Ngai ni atemaga njira na nje no gutema njira marigirio maku makorwo mena gikeno gukira kia maundu maria mothe ogerete ruo na Ngai arathime ciana icio ciaku nigetha cigie na umithio munene na cituke kirathimo kinene muturire-ini waku nigetha nawe wone wega ningi ntondu wa gwitikira guka kuitura ni ona turabatara guthie waririe mundu a counselor jiko counseling sometimes kwaria ri no to guoka waria haha ni wahona tondu ni jiutaruna ni ndari mutumia ucio wairwo ng'ombe ri ari a close friend of mine tutiara na getia thaici ni agutwire uthu nginyawe kwa sajira ndari muthigani tondu ciregie wathii gucera gwake ni kuonaga ng'ombe na tu kwaria mu madembere age turamuo dio ng'ombe icio ni ciake sikuwa na juu mutumia ungi bado wari murata wako tondu nje ni kuona interview no ri no ni gwikirio ero ni ungimweta mwaririe haria ndikiukane kana ni agituye etagwo nyina Ajeri ni wagirigiri muthuri wake etagwo ni arigara ko kanitha-ini wa Full Gospel girigiri nyina Ajeri nie maundu macio mothe mekikire ginya ng'ombe ciaku cikiyo nie ndiwe na ndiwe ciari ciaku I was very innocent ona Ngai ni muira wakwa mundu ngi no age kunjitikia muimu no we ni wiyo no ona Ngai ni muira wakwa I didn't know nurukia ukiwa runi ndoire runi wa 20,000 de murutwa maithande bond ndathire tu isiringi gura ngucia ciringi 5,000 cia kwendia ngiri 50 ngikimutwarira muthuri akagure ng'ombe arega ngure broti ni ndo broti ya 15,000
akinya ndikagure to twina mugunda ucio andu brother yake acokire kiwoya hara twarekite nathani hwakite muci wake thaici nathani wakite yaku ni yakitwo ni muthuri wakwa no ni ndathomithagia ugithi na Karau wahituka handu hau handu yakwa hituka karunga Rift Valley na hau mbere he handu he thoko utanakinya gundu gwitoko wa Mbui wa Kibaki ndacukagira ngari hau ngakira kathi handu hetagwo nwe kwa JJ akirigwo kwa ithe wa ciana ciakwa okay kuu ni kwa ndaikara ni ndageri he mutumia ungi bado o wagirigiri wako kwa gicigete nyina wa Mukami leta ni acokia ikorwo ni mikora bado augire no ndatuma mikora gwake na gwire ithe wa ciana ciakwa wathiete na ni moyo ni atuikite father makimui ni mamui in fact ono githina ku oikaine muno kwa athomagira rungai na ikuru athomagira rungai Ngai no mwega thank you ni tondu wa guka na uguo tariga na fatara mundu ne ndago kwi uguo re yari na kwiiturura ni gugutuma ngora yaku ituike ya kuhona tondu kwarie gutuma maundu mahinguke no ndiro wage na mweke wa kwiyari andu mamenye what you have gone through andu mamenye maundu mari ogereire to no kondo o acio magukuire urume cirege newe ndiro wage na mweke wa kwiyaria na otogutohe namba yaku ya thimu igatatu heringi ni gaturikiririe 0710 789 316 Thank you tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa gwitikira gututhikiriria Mary wa Mbui wa Karanja no etuma nake thiini wa rugano itura muthenya umuthi na mutumia ogereire ruo ruingi muno na ikorwo wi hau uguo no hote kumusupport uguo toiga namba yake i hau mwaririe mwandikire message ya wendi mwega muikirie kindu mbezo nacio no arihe kanyumba uguo igwe wega na ni gukena muno ore othe ngota kumusupport moral support prayers and everything nigetha ngora yake tuike ya kurwa ikihona iyo counselor no wende kwari nake ni atuhe rugano rwake namba yake ni twamikira hau nigetha ukorwo kimwariria finally ngutige na Terrain Africa hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa o ta uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati tauni ya Matu ni tauni ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County o ta uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora tauni ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Balista Gardens Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku nota muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio tuga atiriri woka thiini wa Balista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Balista Gardens tutinageti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria hale tupakite ngari iria citu ni ati hale hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ani mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa hale ya njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie
mugunda nĩ title. Ndukanerwo ũhoro wa certificate, ndukerwo ũhoro wanga wa agreement. Mugunda nĩ title. Mugunda ũyũ witũ wothe na arĩa manegithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga. Building iyo nene ina supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Na tukirikire ngurikania ati Promito marĩ okuo Dina wega tibona gatigagiria tuone hindi wengi ni jitongo wa Karanja MC Mubu wa mbere ya Marigũ nĩ wega.